Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ thiini wa tabarĩra ya gũkenga twaingĩra thiini wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ haria ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni wĩtagwo Anwar Lawrence na ena ngũbia cigana ũna na nĩegũgĩtũtarĩria tondũ haha ndigũtinda ngĩtarĩria mũno tondũ ngũtarĩirie hau kabere rĩu nĩngwenda akorwo agĩtambũrũkia tondũ haha niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga na itekũrĩa marĩgu njĩtĩkĩria rĩu ngorwo ngĩnyita mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha tũmũmenye makĩria na ningĩ tũigue karũgano gake na ningĩ tũmenye nĩkĩ atũrehera tondũ ũngĩona okĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene ũguo nĩ ta kuga hena kaũndũ kageni. Yes. Chambo. Nĩwageithĩka? Amen. Amen. Niĩ ndakena nĩ kũnjerera na ndaigua ndĩ mũtĩĩku mũno. Mũciĩ gũcerwo rĩ nĩ kuga nĩ mũciĩ mwega. Nĩguo. Na nĩndahingia mwaka kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkorwo ũũ nĩ hostete. Nĩ wathira mwaka? Makũmbĩ ndũrandwara wega. Mwaka ũngĩtuĩka nĩ wathira rĩ nĩ kuga mĩeri 12 ndicokete andwara rĩ. No nĩndagiũka na ndĩ mũkenu na ndĩ mũrathime. Thengiũ mũno. Na ndakenera Ngai nĩ gũkũiga wega na gĩthithi gĩaku no kĩrakenga ũguo nĩ kuga nĩ mũtwaranĩte wega na Ngai mũno ũndũ ũcio kangenia mũno na ngakĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega mũno na kũrĩa ũkoretwo mwaka mũgima no kwega na kũrĩa ngoretwo mwaka mũgima no kwega kũngĩrĩ kũru rĩ ndũngĩrarigwo twarithie tha tũtirĩ tũrageithia mwĩroreri ta geithia mwĩroreri wa Gikuyu TV mwĩroreri wa Gikuyu TV wĩ mwega mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ndĩgũkũ na mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ Pilot tabarĩra-inĩ ya gũkenga haha nĩho tũkengagĩra. Good. Anwar Lawrence nĩ ũndũ wa mũndũ hihi rĩngĩ nĩ mũndũ nĩakũiguaga akona nyĩmbo ciaku no ndarĩa cemania nawe TV-inĩ ũkĩaria ta mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ũngĩenda gũkũmenya tũngiuga Anwar Lawrence no Anwar Lawrence nĩ mũini na Anwar Lawrence thutha ũyũ nĩ atuĩkĩte mũhunjia no ngĩciria arĩ mũhunjia no harĩa rĩrĩ ndũĩ rĩu maũndũ mathiaga makĩkũnjũraga magĩkũnjũraga ũgathiĩ ũkĩmenyaga ngũbia ciaku ciothe na papa ciaku thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na kandũ na macio no ngĩrĩ mũmemerekia no ngĩrĩ mũtumia rĩu maũndũ macio mothe nĩ makwa ngũbia ici ciothe nĩ ciakwa no mũno makĩria ĩrĩa ĩndehete haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro ũkoniĩ ũini tondũ mũndũ ũgĩtwo Makũmbĩ nĩ ũkĩũĩ mũini no mũhunjia ahunjagĩria andũ na njĩra ya rwĩmbo na ngwĩciria gĩtũmi kĩu gĩa gũtũma njoke haha rĩngĩ rĩ no kĩmenyithie mwĩroreri atĩrĩrĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kĩheo gĩaku nĩ gĩgatũma ũgĩe na njĩra kana nĩ gĩgagũtemera njĩra na nĩgetha ũrĩanĩre na anene rĩ nĩ ũmũthĩ kwa gũkũ nĩ gũkũrĩagwo tũngĩarĩanĩra na Makũmbĩ Pilot. Nĩguo nĩ tondũ wa kĩheo na kĩheo kĩu no kĩo gĩgũtemeire njĩra ũkahingũrĩrwo mũrango wa Gikuyu TV na ta twĩre atĩrĩrĩ tũtanakinya handũ heho ndĩrenda mũno na he handũ ndĩrenda mũno no tũtanakinya hau rĩ ta twĩre nĩkĩ gĩa kũgucagĩrĩria ani ũtanatuĩka rĩu Anwar Lawrence wĩ kairĩtu kanini getagwo Ani nĩ maũndũ marĩkũ ma kũgucagĩrĩria na hihi rĩ maũndũ marĩa ma kũgucagĩrĩria nĩ kũrĩ ũmwe ũkinyanĩire mũtũrĩre-inĩ waku? Wambere reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ nĩ ndereirwo kanitha wa Catholic na PCA na nguga Catholic na PCA tondũ thukuru ũrĩa ndathomaga primary wa sponsored nĩ PCA koguo rũcinĩ twainaga nyĩmbo rwĩmbo ta anake ũkĩra nyĩmbo ta icio na kuo rĩu mũciĩ ndainũka rĩ family itũ yothe nĩ amũnini tu a Pentecostal acio angĩ nĩ a Catholic na rĩu niĩ ndĩkĩrĩ kanitha-inĩ wa Catholic ndarĩ mũkũi wa nyĩmbo thĩinĩ wa ikundi iria ikoragwo kuo kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkundi gĩtagwo Maria Goreti nĩ kũrĩ gĩkundi gĩtagwo Youth na rĩu ndakĩneneha ndagĩkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka rĩu he andũ mũndũ akinyaga rĩu nĩũrarega Youth rĩu ũrenda kũingĩra mwena ũyũ ũngĩ wĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩũrarega Youth na nĩũrarega mũthuri kana mũtumia wĩ hau gatagatĩ-inĩ rĩu mĩaka ĩyo rĩ niĩ ndarĩ mũkũi mũno wa nyĩmbo na nĩnjũĩ mũndũ ũratwĩrorere kũrĩa Karatina itũra rĩtagwo Ihwagi na
parish ya Catholic etagwo gya Kaibei no amenye horo wa ma ati kwanza mwaka-ini wa 2000 uguo ni ndakuaga nyimbo muno parish ngima kundu gutiganite na ndiari munene o ndi umuthi asa ndari kairitu kanini gakuhi ngucia kuhikani gukiri maundu maingi na ni ndakuaga na ngeherero ni atumia ona mena miaka mingi ta 40 guka 50 makahekanya gatongoria rwimbo na undu uri itakoretwo menyete ri ni ati no hote gutunga rwimbo rwiru wakwa na ndiruine uguo ni ndioi no ni ndoi kuina rwimbo ndaigwa rwimbo radio-ini ni ngucokera ni ona nginya umuthi ndire thina wa kuigwa rwimbo maita meri ona ingigwa rwimbo rwaku makumbi ndiruigue o rimwe tu ria keri tukaina nawe na ruhoro cike kiu kana that gift I didn't know hide ni ndari na kiheo ta kiu na nigiacokire uguo gigiuka kiyumiritie ina hindi mami akigurira gathimu kari kabambe we no kari kabambe advanced koma na Safaricom na ngikihota gukirekonda gatumero ndiraigua kata kwina kamero ndigarekondi hau no hindi yo ndaigua melody tiguo ndanjirie kurekondi ni ndacokire ngioya ihinda muno ngikaina thani yakwa ya mbere ria yukaine itago thank you daddy ni ndatikire ihinda na ni tondu wa mathina maria muini o wothe ageragira na ni njiraga muini uratwirorera kwanza muini munini tiga kwenda guko somokete othiite gerera process ni gutuma umiririe ati nginya hindi ria rwimbo rwa kuruta gakoro rukinyire makumbi ni ugetagirira Ngai no kamenya Ngai no agagutemera njira aha mundu gwitwo Anwar Lawrence no atwira kiuria ngwenda gukuria na no atwira kiria giatumire u record nyimbo ciaku thimu-ini na cikari utari raciruta ni mathina o maria makoraga muini na no samanitie na mathina ri gukorwo wi wini-ini ri ndungiaga undu ungirahira gutwika muini muthenya wa umuthi ungitwira ni na mwiroreri ri ni atia ungiuga urahire gukorwo wi muini no njuge kiheo kia uini ni kiheo kia mwanya muno na nyambe njire mwiroreri uria utatite muini ndimwire ni wega gutia muini niguo tondu kiheo kia uini kana uini no gwe tu ugatigara uhunjia ni ugathira maundu maya mangi mothe ni magathira kio kia Ngai kiugaga kuria matu-ini gutire wira ungi tiga kuina na guthathaia Ngai gutire maundu mangi na no njuge atiriri mundu gwitwo Makumbi andu aria ndaneririria guikara thi nao ri kamageithia na tugaikara thi nao tukarangia ri ni undu wa kiheo giki ri kiana ndurira njira iyo kiana tumanjika kiana tumathi igongona ri na president na Ngaina muiro horosi na kiana tuma ona ngiena na kanya ga guthio na handu hena atongoria na Ngaina na muno makiria ri kiana tuma njiki undu wa mwanya muno kiana tuma ndehe presence ya Ngai thi tondu ucio niguo wira wa muini wira wa muini ni gwita Ngai agoka niguo na ucio niguo ndiraingirahira muno ucio niguo ndiraingirahira muno Ngai na rwimbo agoka niguo kuina nginya roho wa Ngai akaharuruka na heka undu ingienda gukuria ni tondu we no akigeire mathina o ta andu aria angi kwa nuthu ndagika nigetha tuinire he rwimbo ndenda tuhutirie ritagwo mwaka wakwa ndio tuguikiria naruo mundu uragerera to challenges twa wini hihi ona no korwa tungite rwimbo no mieri iri tatu ni aragire mbeca na riu ni arona ta riu mundu mumene muno na ni arona ta riu ena thina muingi muno undu ucio ngimwira ate Makumbi wahutie haria ho process yakwa ya kuruta nyimbo thimu-ini cigakinya ni ciaiguika ri mundu gwitwo Jimojis mena wale ni wao ni aira ati ndamakorire nyumite gicagi makindwara studio kwa Mose Kahawa West na tukiruta rwimbo rwa githweri rutairwo video nginya umuthi na Jimo iroreri ona nduri waruigua tondu rwimbo ru twarurutire na mbia cia harambe ndekire harambe gicagi igiukwo ni andu 7 na andu acio 7 mokire ndiakinyirie 20 na mbeca iria ndonire ngikombo ni mundu 7 matigari ire ngiri nyari ni cidare kotena cio rwimbo kwa Mose riu ni rwimbo rumwe no ga process ha nginao ha gucoka kuina thengio dadiri ni ndeka harambe taoni ino ya Nairobi riu hindi yo ndauma gicagi niguo guoka mundu ucio umwe wokire ndiko neci umwe wa kanitha gutu ni ndirikanaga akijira nie betha na dhahabu ndire ndokai no ndakurehera mahoya tukioya atio muthikirira Makumbi ndeke gwire mahoya ni mari hinya wamo ni ndainukire ngwite ngoro muno na ndainukire njiguite dikenda maundu macio ringi ona ndigeta mundu ona ndikahoya uteithio wa mundu ona ndigatindanira na andu no reke ngwire Ngai ni okaga niguo mwanake mwe witagwo Deno na ni producer na no agikoretwo maundu-ini maya ma umemereki
agicemania nani akinengera ciringi 1000 iyo niyo ndirikanaga harambe yo yothe ndairukire na 1000 unjire kana ni hari mwihoko wa kurekodi no tondu ni kuri Ngai matu-ini mwiroreri wakwa nigwenda gukwira ati gukinina mieri ingi ina ndie ndare studio na nyimbo ciakwa cia mbere icio thengio dadi ndarekondirwo bure ni mundu witagwo Charles Gicuki ekuria US Ngai aromurathima thengio Charles Gicuki uri kuria US mundu gwitwo Ann ndenda tuikirie na ngwenda utuhutirie mwaka wakwa ni mwaka wakwa Ngai wakwa andirikane ni mwaka wakwa Ngai wakwa anyambararie mahoya mothe marenie ndanahoya ni mwaka wakwa wa kuigera kirathi kingi. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa Ann wa Lawrence na nwakeigua ni muini wa kirathimo na ona nyimbo ciake ni cia kirathimo na ta nini urona haha ni nyendete wini wake muno ugwa inaga na ni nyimbo cinjakaga muno na nikionaga ni guthakagira o hindi guku gwa Gikuyu TV na tondu twaingira ikereka-ini ringi no nyende he kiuria ndenda kumuria kana he handu ndenda tutwarithie ni tondu ngurire ena ngofia nyingi muno riu twarie uhoro wa wini no he handu hangi ndenda tuingire na korwo wajitikiria riu no tukorwo tukiaria na mundu gwitwo Ann wa Lawrence. Ann handu haria ngukwiraga ndenda tuingire ri no korwo kuri andu matigireire o ugitwo Ann wa Lawrence o uguo tu makona CD nyimbo-ini cia kwandikitwo uguo no riu macokete makona ni wongereire kaundu kangi evangelist uguo ritwa riaku ri no rirathi rikiongerekaga title na riu ningi ri ni woka na ibuku na ibuku riri ni tawe uhuritwo mbica ni huritwo mbica ndo huritwo mbica na ibuku riri mundu gwitwo Makumbi riri nirio twirika kuruguria mwaka muhitu niguo tondu njicikitie ta Hana wa Erikana niguo o mwaka ni araihagiria Samuel gakuo niguo ungiaga kuraihiria kioneki giaku gakuo ni kuga ndurakura niguo sometimes ni twikaga maundu na tuka relax tugakinya handu mundu akahorera akona ta akinyire na ni wega gwi challengeaga na maita maingi hindi ria tureka maundu thiini wa oini wa ministry ya oini twikaga nigetha ugerie gu stretch muscle ciaku tondu he muhunjia umwe wa kuria Kirinyaga etagwo Bishop Simon Kamau ajirire ati kiheo kia oini ni kiheo kia namba 21 hari iheo cia roho akijira ati muini mundu ngeina no eke maundu mangi 20 mingi ugo ni kuga potential ya mundu uhotete gu compose rwimbo agekira melody akanyitithania ciugo na akauga undu no ahote gwika maundu mangi maingi muno angiyuruga kuu thiini wake acarie gitumi giake kia Ngai kumumba na kumuhe kiheo kiu no eke maundu maingi no mwa maundu maria Ngai ahotithitie gwika ti tondu wa gukorwo ndi muthomu muno ti tondu wa gukorwo nyumite family na igweta tondu wa gukorwo nyumite family yuikaine no ni undu tu watha cia Ngai aga convert maundu maria ndanagerera akanjira riu ndirenda gukuhe riri kindu gitagwo legacy umuthi mundu gwitwo Makumbi ingihuruka na ndirahuruka umuthi ngoma guku ni gukura ibuku riri ri kuria Kenya National Archives na nirikire kuria Kenya Library ugo ni kuga ni thiini wa bururi wa Kenya hari andu aria mana ndika ni ndioro thaini riku iyo ni wega mwiroreri ngwire atiriri ni uri no tonga muingi muno winaguo we korwo wathira guoya na wathira indo ciainirwo ni wagio ciitagwo iremithia niguo wona weheria icio wambiririe gukunjura mukwa wa potential yaku nguririkanie ngoma ndaruaga na success ngoma ndaruaga na hindi ria ati ukagia mbia korwo niguo wetagirira kana ukagia ngari kana mucii waku no ngoma ndaruaga na potential nio yate hinya uria wi thiini waku no uhote gwika maundu maingi no uhote kugia indo nyingi gukira tu urona niguo na nikio mundu gwitwo Hana wa Erikana araihagiria murio gakuo niguo kumwonia atiriri Samueli the last year ndwari na miaka 7 mwaka uyu riu ina 8 niguo riu nani niguo njikite leki wono mundu gwitwo Ann na utungata ri no hatuhe ria
rugano rwa ibuku na no twende kumenya utungata naguo ri ni haha urakinyira aigwa riu tokuina tutagutungata na nyimbo tondu na wini ni utungata no ni urenda gutungata ni urenda guthii ukikinyagia ndomereri kundu gutiganite nginya nja ya bururi undu ucio naguo urokire atia ni rongwiririe atiriri mundu gwitwo Makumbi Ngai nio yate ihinda riri ugakorwo Gikuyu ugika tabarira ya gukenga niguo na hindi ria graduation yaku iri ukari no ari ku graduate rigi ku graduate ri guku kana ku graduate ri andu angi you never know niguo na ngwire uma wa uhoro ni atiriri muturire waku ri the Bible says thiini wa Jeremiah 29 kama hariga 11 yugaga ati ni njoi mibango iria ngubangire ti mundu ukoragwo akiaria ni Ngai ukoragwo akiuga akoragwo kiuga ni njoi kuri ugakorwo rucio ni njoi Makumbi wiyo ni njoi nyendaga ukinyeha ni njoi ni ate wagiro ni gukorwo wikite na miaka yo winayo riu ri ni uhoro wakwa wa gutungata ri ndurite ndugatite by the way no riu ri uhoro wa gukorwo ati biu de sure ndireka niguo njagi ndu gukorwo ngika ri hindi riu urakorwo gekire biu na urakindira urahuru muhuri niguo tondu tari ureka this is ministry waragirie ngoro nyingi muno haha wanajaririe nina mete ngoro wanajaririe njiguite gukinya muico tondu gutire mundu taigua gukinya muico na ngoro yakwa ikarahuka hindi ria warugama haha wa share kiugo kia Ngai karaini kamwe uhunjagiria kanitha waku na ni munene gukira wahunjia ngiurehaga haha tondu kanitha waku no andu utonaga mona na maitho no meho mamilioni maingi ngikwira hindi ria Ngai atuhe mieke teno akoragwo akienda kumbuthura kiria kirite thiini witu na riu kiria gwikite ri no kumbuthuka kimbuthukiite riu mundu gwitwo Makumbi akonda ani haya akayania remote haria tuke boyuti niguo oh yes na riu gikiugia atiriri taito icio ri ciukanagio no tungata kwa ihinda riri ndiratungata rungu wa Reverend Joan Geruro kuria Kasarani CAC na ani hari ogwo kamuteini hau thiini na ndikire runguru wake ndi umwe wa hunjia ogwo ndi pastor na tiritu ati riuka mundu etikirite ati wetwo getika orio niritu mundu agoagianite nario ukagiana nario nginya mwathani akaria kuga ona witikira ritwa riri tukwitania andu amwitania Makumbi ndwitwo na ritire ritakuria mwana thank you muno ona ni kuigua haria ratungata ndungata yo ndi miui mutungatiri ni ndi muwi anahunjia guku muno na ni murata wakwa na ni njui magutaini mega maguta magoro na riu tukwenda guikiria na he rwimbo ndirenda nyendete muno ruru muinaga na ndungata eno igwitwo Mufea itagwo Kiriko ati kiriko no njigite ndimba riu rwa kiriko ni rwogurio na ni ngwenda hindi ria rothe rwahurwo mwiroreri wa Gikuyu TV guku thiini wa tabarira ya kenga ugathikiriria uria mwathani arauga kiriko gitu nawe no njigite uria muthingwirire no ngaigia uria twarikanire no ngaigia nini Ngai muigia wa kiriko Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Kata cia mwanya mwiroreri riu ni twaingira ikirikaini ria mwisho nigetha ngoro ngiohora mundu gwitwo Anwar Lawrence athie mihango-ini yake tondu no mundu wa mihango miingi na nikio njokirie ngatho ni tondu wa gutuonera ndagika 30 cia guka guko gwa Gikuyu TV ogo kumuhe kanya gaka nigetha akorwo agikwira kiugo kia mwisho ni njui he kiugo akuigeire we uratwirorera we shambiki wake we wetikira gutwirorera muthenya wa umuthi ni njui enda kiugo giaku muthenya wa umuthi otoria ngukwirite na nikio gikiri ndenda atwire an yes agia na mwiroreri nyambe gucokeria ngatho Makumbi Ngai wa mwe arokurathima amen na uguo witagwo Makumbi macio magie kindu amen mambiririe kugia kindu ni njui ni mari no ni mongerereke Makumbi na Makumbi ngiari uhoro wa Makumbi reke njuge bengi yaku ri ni Ikumbi amen M-Pesa yaku ni Ikumbi amen handu hari ndito ri gaku ringire ringire kundu kwa fatari no Ikumbi amen daini rwimbo rweru na ndiraruruguria Sunday no ya mweri 28 ruretwo mirango niguo rwimbo ruu ri rumite Isaiah 60 Isaiah 60 haria kamuhari ga 11 niguo
yugaga atiriri mirango yaku irituraga imihingure nacio ihingo ciaku itikahingwo onari niguo utonga wa nduriri uthererage gwaku kana ukage gwaku ndio wa gitumi kiu ri nda utiga ndakurathira ati mirango yaku ya kuingira makumbi-ini ehinguke nigetha muturire waku ucenjie wambatire gikiro kingi rwimbo rũu nĩ rwerũ mũno rũgũkorwo rũgĩthakwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kenga Kenga tabarĩra ya mbere na mũrĩ arathime njuge ndũmĩrĩri ĩyo ĩrotuĩka ya kũhinga gũkũ Gĩkũyũ TV nawe mwĩroreri tũgacemania harĩa Blue Springs mũthenya wa Sunday ĩno ya mweri 28 no rũciũ tu okere tucemanie kuma thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaini atungatiri ni aige muno Reverend Joan Keroro niwe wina igongona riu nejitete atungatiri aige muno aini ni aige muno nginya makombe uyu mundu gwitwa Magi wa Njomo na geitheke hari ari ni my prophetess arogeitheka hari ari na aini othe ta Heroes of Faith yothe kia magitagwo BBS giothe magigakorwo ku na ngwire atiriri Ngai ni ekaga maundu toya namba eno yako ya thimu unyandikire tu ndumiriri nguhi SMS tu kana WhatsApp na wona weka uguo Ngai ni egukurathima 0722 71 32 31 0722 71 32 31 mundu ekaga uguo mundu mugi wona magutari kana wona otugiri ukahimberia tokora we kindu thimu-ini yaku na no wende guconnect na maguta maya ona ndia hana go utene ni Ngai unduite na ni kumenya thiri na guthie ngitapaga anointing amen kedi mainire mirango na ngenda utuhingire na ruo koguo ni ngwamba kurikireria na ngwamba kurikireria na gukwira atiriri ona ni no nyinete muno nyinete miaka igana ona kama kandira akinyirie 20 ndakinyirie celebrate mweri 24 wa November no tugitire hau ugakorwo tutingitire hau uri na ni we nginya riria weka ndina ni ithu tuko tukionia andu ha guikara we are with you 100% na tukwire ati ni twendete uria wikaga Ngai arorathima gukenga kenga Ngai arorathima Gikuyu TV na kurathime wewe makumbi amen ni ndamukira irathimo icio ciothe na ni kwambia kuruta wira kuma umuthi thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ni ngurikireria tabarĩra nigetha nawe utuhingire na rwimbo mirango no itanarĩkĩrĩria ni undu wa mundu hihi wahitukirirwo ni kuigwa namba yaku icokere o ringi rita rimwe namba ya thimu ni 0722 71 32 31 ugithi kure YouTube ni ukungora search Anwar Lawrence nigetha nginya ukione rwimbo rũu rweru wega niguo kana ati thank you mwiroreri ni twakena ni tondu wa gutwanana na ithe uguo watwirorera ni njui hatiagite kiugo waigua kiria gigutuma ugie na undu ungi mweru na mirango yaku ihinguke o to guturerwo ni Anwar Lawrence ni ngetwo makumbi pilot na riu ndenda kweherera mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini handu-ini ha Eriko Muturi na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday rucini ngikurehera muhunjia thĩinĩ wa Gũkenga Kenga Sunday edition niĩ ngetwo makumbi pilot na Sunday thaa 8 tũgĩcemanie kũrĩa kwa Anwar Lawrence wewe ndakunyona tugakorwo kũrĩa Blue Spring ni ona ndikehera ngatinda kũnjikarĩte thĩ nigetha ngĩtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ mũndũ na ũyũ wakwa thank you Annie Ngai aroko kwa mbere amen na igongona rĩa kurigacire thank you na gĩtũinĩre rwĩmbo rũu rwĩtwo mirango tũroige mirango ndakwĩra mĩroreri rumĩte Isaiah 60 kamuhari ga 11 mirango yakwa rĩu nĩ mĩhingũku ihingo ciakwa itikaigwo rĩngĩ nĩguo na gũtongoria wa ndũrĩrĩ uthererage gwakwa ta rũĩ uthererage gwakwa ta rũĩ Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgikuyu.